thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya nĩ mutuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munini wa munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Kipkoech Lagat nĩanĩrĩra kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake. Lagat yeheretie gĩturwa-inĩ kĩu nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wa njũragano ya mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ na mũrutani Albert Ojwang. Marũa-inĩ make oigĩte nĩaharĩirie kũnyitanĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra Ojwang nĩona kĩhoto gĩake. Abitha ũcio wa ngathĩ ya igũrũ nĩwe wandĩkithĩtie makaya ma gũthũkĩrio rĩtwa nĩ Ojwang ũrĩa wacokire kũnyitirwo kwae kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay mbere ya acokete gũtũngio ngero ya kũragwo arĩ thero-inĩ ya borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ Nairobi. Na atongoria hamwe na mũingĩ bũrũri-inĩ marakoretwo makĩmũthingata atige wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria ũcio gũtabanio na njĩra njitheranu. Na mwerekera wake wa gũtiga wĩra nĩwamũkĩrwo na mawoni ngũrani nĩ Akenya aingĩ ao magĩtũgĩria ikinya rĩu makiuga thabarĩ ya kĩhoto kĩa Ojwang nĩ yambia kũgĩa mamani gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge tũgwatarĩria ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Zimmerman gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi kũrĩa ngĩkĩrĩ gĩikaro na aikari mwena ũyũ arĩa makorwo makĩruta maoni mao megiĩ gũtiga wĩra kwa mũnini wa mũnene wa borithi nĩwe Eliud Lagat thutha wa gũkorwo akĩgwetanĩtio na gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ ũrĩa ningĩ nĩ mũrutani nĩwe Albert Ojwang. Harĩ ngĩkĩra mũikari ũmwe agĩtwĩra marĩtwa make na agĩtwĩre woni wake nĩ ũrĩkũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Mwea, ndandĩ mwena ũyũ wa Zimmerman, na reke njuge nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mũnene ũcio kwamba kwĩyeheria, na nĩamba ũndũ ingĩamba kuga nĩoya ihinda eta mũnene kana mũtongoria agĩtongoria andũ akĩhusikana na gĩko ta kĩu, na no twende twĩta aciari, especially twĩta aciari twĩna ruo, no twende kuma harĩa kĩambĩrĩria arĩa mamũgĩrire harĩa mũciĩ arĩa othe marahusikana na gĩkuũ kĩa mwanake ũcio ti Ojwang, no twende moerwo ikinya. Nĩ ngatho mũningĩ harĩ na mũikari ũngĩ wa Zimmerman ũtwĩre marĩtwa make no twĩre ta rĩngĩ woni waku nĩ ũrĩkũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Maina, na njuge ũmũthĩ nĩ twakĩona DIG Lagat auga atĩ nĩ step aside. No expectation citũ ta Kenya tigo step aside. Ithuĩ tũrendaga resign, acoke tũrenda anyitwo na athitangwo o toguo tũrona OCS wa Lang'ata wa kĩrĩa wa Central nake anyitĩtwo, onake tũrenda akorwo ngurubu-inĩ ĩyo akorwo anyitĩtwo na akorwo agĩhingũrĩrwo thitango. Wa kerĩ nĩ tũrenda nginya DCI arĩa magerire Albert Ojwang onao manyitwo arĩa mamũgeririo kũrĩa kwao mũciĩ. Wa gatatũ nĩ tũrenda nginya DCI boss nĩ ũndũ wa kũhenania gũka bunge na akahenia nginya Kenyans in public akamahenia, onake nĩ tũrenda ehere wĩra mena CS Murkomen. Bũrũri ũyũ tũtingĩikara bũrũri ũtarĩ watho. Bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩ watho wa katiba, na angĩkorwo ithuĩ wananchi nĩ tũrũmagĩrĩra watho, onake DCI onake nĩ tũramwenda nja ya ofici, Murkomen nĩ tũramwenda nja ya ofici. Ithuĩ nĩ twagĩte kwĩhokeku na andũ acio. Koguo rĩ tũrauga Albert Lagat agĩrĩire gũkorwo we mũnyite na ti step aside atĩ nĩ egũcoka wĩra. Tũrenda kũresign na atuĩke sacked nĩ president. Kabisa. Nĩ ngatho mũno Ng'ang'a wa Njoroge hamwe na mũthikĩri Inooro FM na akĩgũra maoni ma aikari mwena wa Zimmerman kũrĩa makiuga kĩhoto gĩgĩkorwo gĩkinyanĩrio kwĩ Ojwang. Ndikĩna ũndũ ũngĩ tũcokia mũrego mwaro kũrĩa mũna wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ